tutaingira gicunjĩ-inĩ gĩa gatatũ harĩa ngũkwĩrĩire atĩ tũrĩ na mũgeni wakwa nĩarĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio cia Gĩkũyũ TV nĩgetha tũkorwo tũgĩkenga nake. Aimire o kũrĩa kaunti ya Nakuru etagwo D Sam Karuse na arĩngetwo Makũmbĩ Pilot, na rĩu ndĩrenda tũkenge hamwe kwa ndagĩka ici itigarĩte tũigue karũgano gake tũmenyane nake makĩria, na toguo wika agĩtũhe rũgano rwake rwĩgiĩ ũini na agĩtũinĩre rwĩmbo rwake kana nyĩmbo ciake iria kũhotithio nĩ mahinda na mathaa, na thutha ũcio rĩ ndangĩkĩaga kiugo gĩa kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko, na tondũ no ũmwe wa team Makũmbĩ Pilot nake no egũkorwo agĩgĩtambũra macambĩki maigana ũna. Mbere ndaya ndĩmũnyite ũgeni D Sam. Oyo niye. Kwero atia? Ndina u. Karibu sana. Asante. Na wiwe wi muciĩ kana wi harĩa hagĩrĩire. Kũrĩa Nakuru kwero atia? Nakuru nĩ kwega. Gũtirĩ na uru. Gũtirĩ na uru. Nĩ kũrokire kaheho ta gũkũ? Nĩ kũrokire heho. Na gabura. Aha. Bũrũri ũkĩrĩ mũrathime ũyũ. Bũrũri nĩ mwega. Ngehoka nĩ ũkĩrire thayũ na woka thayũ. Wakinya na thayũ. Na thagagĩcokeria Ngai ngatho. Na mbere geithie mwĩroreri kamũiria ngũrĩtie ciũria cigana ũna. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV nĩ ndakũgeithia harĩa hothe ũrĩ. Niĩ njĩtagwo D Sam Karuse na wĩ karibu sana. Twĩ gũkũ rĩu nginya rĩrĩa irĩ handa thaa thita. Karibu sana. Reke twambe tũkũmenya D Sam Karuse no. D Sam Karuse hamarĩtwa makwa njĩtagwo David Kamau. David Kamau. Na rĩtwa D ĩkarũgamĩra David. Sam nĩ rĩtwa rĩa baba. Na rĩo rĩtwa rĩa Rusere ti mami witũ. Wow. No se D Sam Karuse. Rĩu nĩ twataũkĩrwo wega mũno na twakĩnyita wega mũno kũrĩ mũndũ hihi ũkwĩyũragia kĩũria ta kĩu o taniĩ. Na ũciarĩirwo mwena ũrĩkũ? Njiarĩirwo mwena wa Kamae. Kamae? Njiarĩirwo Kamae. Kamae ĩ mwena ũrĩkũ? Kamae ĩ Kĩnarĩ. Kĩnarĩ? Nĩ ndaiguaga Pastor Kuria akiuga mũtitũ wa Kamae karĩ kĩ kwarĩ tene? Ndingĩhota kũheana ũhoro ũrĩa kwahanaga tene tondũ niĩ rĩrĩa ndaciarirwo kũu rĩ ndiarereirwo kũu. Twacokire tũkiuma kũ tũgĩthiĩ mwena wa Naivasha. Koguo rĩu niĩ thaa ici rĩ aciari akwa me Naivasha no rĩu Kamae nĩ twaumire kũu ndaumire ndĩ mũnini ndingĩhota kũheana mũndũ ũngĩheana ũhoro wa kũndũ anga baba. No ndaiguaga andũ a Kamae no matwĩre ndaiguaga atĩ nĩ kwemeragia mboga mathũkũma manene mũno kũu matahandagwo nĩ mũndũ. Rĩu andũ nĩ mathiaga ũkagetha gĩkũnia ũgathiĩ kwendia na gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria mũtitũ-inĩ. Okay, thengio mũno. Koguo we rĩu ũkĩmenya wemenyera Naivasha? Niĩ ndemenyera Naivasha nĩguo ndemenyera. Na tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo warĩ Naivasha nĩ waiguaga ũkĩgucĩrĩrio nĩ ũini kana ũkaigua nĩ ta ũraigua ũkĩenda gũikara hakuhĩ na aini? Nĩ tuge ũhoro wa ũini rĩ ũhoro wa ũini ndambĩrĩirie tene ndĩ mũnini. Nĩ ũrĩa yani ũrĩa mũndũ aiguaga rwĩmbo yani nĩ ndagucagĩrio mũno nĩ nyĩmbo koca cia Gĩkũrinũ. Niĩ ndĩ kamũndũ kanini ndatũire mũno niĩ nyinaga. Koguo rĩu nĩ ũhoro wa kũina ndambĩrĩirie kuma ndĩ mũnini ndaiguaga ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ wakwa. Na wagucĩrio nĩ nyĩmbo cia Gĩkũrinũ rĩ ndweciririe rĩmwe na nĩ ngũkĩoha kĩremba gĩkĩ karĩ kĩ nĩ ngũoha? Actually mami witũ nĩ Mũkũrinũ no niĩ hakwa ndirĩ ndaigua kuoha kĩremba no niĩ nginya aini arĩa angĩ manjĩtaga Mũkũrinũ. Thengio. No twende kũmenya atĩrĩrĩ nĩ harĩ hakinyire ũkĩigua wega biũ nĩ ta wĩna rĩtana rĩa kũina na nĩ ũkwenda gũtunga rwĩmbo na nĩ ũkwenda gũthiĩ studio? Nĩ tuge kwĩ mwaka wa 2002 hĩndĩ nĩ ndathondekete nyĩmbo we no rĩu ndiakoretwo ndĩ na mahinya ma gũtwara studio. Koguo rĩu niĩ ndaikaraga o ũguo ndathiĩ kũndũ ngaina andũ makauga mũndũ ũyũ rĩ ena kĩndũ ona hunjia makauga mũndũ nĩ egũbatara ĩkĩrwo harambĩ nĩgetha okĩre athiĩ hau hangĩ no gũtiakinyanire hĩndĩ ĩyo ya harambĩ. Aca gũtiakinyanire. Nĩkĩ hihi kĩagiririe gũkinyanire atĩ harambĩ yage gwĩkwo? We ũkĩũĩ kanitha rĩngĩ nĩ gũkorwo na maũndũ maingĩ ũgakora kwĩna arĩa marakwendera rĩngĩ maũndũ mega na kwĩna arĩa rĩngĩ marona rĩngĩ ta gũkĩra to gũthiĩ mũno. Rĩu gũkĩgĩa kĩũndũ ta kĩu ũguo no ihinda rĩa Ngai rĩrĩa rĩakinyire rĩ arehire ũndũ ũcio. Actually niĩ ona ndiamenyire ũrĩa ndainire tondũ niĩ nĩ mũndũ ndathiĩte gwĩkĩrĩra backup. Studio producer akiuga mũini ũyũ nĩ araina wega nĩguo na ngwĩciria
hindi ria ndainire tu uguo producer auga ndaina wega ria ndekirire backup ni twaririe nake muthenya ucio akinjira Sam ni ngwenda unyine rwimbo rwaku ngimuinira ngimura ni ndoire na nyimbo akinjira rwimbo ni rwega muno akihurira muthenya uriku o ucio koguo riu ni uyu ngutwarite ona ndainire aya ndekuina twathire tugikira migambo Nĩũkĩ process ya studio tũgĩkĩra mĩgambo gĩtiga nĩgetha producer athondeke nyĩmbo no niĩ rwakwa single yambire ĩgĩthondekwo mũthenya ũcio au nĩho ndambĩrĩirie wĩini atiriri ũyũ gũtwarĩte gũthiĩte gwĩkĩrĩra backup rĩ ndekuona ta woya kĩrathimo gĩake mũtumia ũcio rĩ etagwo Susan Saidim na thaa ici America Gwĩciria nĩ gũtwĩrora Facebook live hĩndĩ ĩrĩa onire ũguo nĩ akenire mũno tondũ nĩ aniĩ nĩkarĩnjaga kanjĩra mũthenya waku rĩrĩa ũgakinya nĩ ũkaina na waina nĩ ũkambĩrĩria gũthiĩ mbere na hĩndĩ ĩno rĩ nĩ ũgũkuĩte mbeca cia kũrĩha studio aca ndigũkuĩte na ndiuma niĩ ona itarĩ kĩndũ niĩ nginya tigiti ndiarĩ atigiti wetereire ũrĩhĩrwo nĩ mũtumia wa gwĩkĩra backup makũmbĩ hĩndĩ ĩyo niĩ ndarĩ thĩ tondũ niĩ nginya gũthũkũma hĩndĩ ĩyo mbeca ciarĩ thĩ ũguo gũkinyia mbeca cia kũrĩa ona ndiũĩ rwĩmbo rũrĩa gwate tondũ ona ndingĩoririe rwĩmbo rũrĩa gwate tondũ rũrĩa ndĩhe nakĩ ũyũ nĩ gũkena akenire niĩ na ngĩona wega atĩrĩrĩ andeithie rwĩmbo rũu nĩ gũteithia andeithirie na athakĩra rwĩmbo rũu rĩ twanina wiki ngĩũka rĩu gwĩkĩra rĩu ũyũ backup rĩu cia nyĩmbo ciake ithano rĩ akĩnjĩra ndige mĩgambo yakwa wiki ĩyo ĩgũbuata rĩ njũke andĩkĩrie icio ingĩ ithano ĩtuĩke album producer ũrĩa akĩndeithia tu ona ndakũrĩhithie aca ndandĩhirie ona kĩ ndandĩhirie koguo wewe wathiĩte gwĩka wega Ngai agĩkũrĩha wega ũcio wathiĩte gwĩka ũkĩinũka na rwĩmbo rwaku ngĩinũka na rwĩmbo rwaku ta njĩra kana itũũra nĩ rĩgũikarĩka wiki ĩyo hĩndĩ ĩyo kwaca ndirĩ Naivasha hĩndĩ ĩyo ndĩ Ngong hĩndĩ ĩyo ndaikaraga Ngong na itũũra rĩu tauma tondũ ndarekondeire Gĩthũrai 45 harĩa Kahũa ndauma gũkũ twathiĩ kũrĩa rĩ Ngong twakorire kwĩna crusade mũthenya ũrĩkũ ũcio na ũrĩa watongoragia rĩ nĩ anjũĩ nĩ akoraga rĩngĩ ngĩina kũndũ na niĩ ngĩthiĩ ngĩmwĩra atĩrĩ ndũgũkĩhe rwĩmbo ngĩnjũria kawĩna rwĩmbo ngĩmwĩra nĩ rĩu maũndũ kamatarĩ mega hĩndĩ nĩ ndereba na makondakta nĩguo ngĩrwo atĩrĩ rĩu makĩhe chance nyine nĩguo rĩrĩa ndaigĩrĩire rwĩmbo rĩ kwarĩ na macerebu mangĩ bado tũkĩmetaga macerebu marĩ kuma gĩkena mũno akĩona nĩ ndĩrathiĩ handũ no ona nĩ gacingo karĩa na gatigũthondeketwo wega gatikomixĩtwo wega no andũ nĩ maruoire na njĩra yarĩ njega mũno na rwĩmbo rũu rũgĩtũma nyambĩrĩrie gũthiĩ kũndũ kũngĩ ndĩrenda tũikĩrie wĩna rwĩmbo rũu wetwo roho wa Ngai rũretwo roho waku ĩrauga Ngai ndakananjehererie roho wake rwĩmbo rũu akĩrurwo ndĩrenda ũtũhutĩrie o hanini ina chorus kana kĩbungo na chorus nĩgetha mwena ũrĩa ũngĩ Ibra akorwo agĩtwĩkĩrĩra tũhutĩrie rwĩmbo rũrathiĩ Tokari wendi na ihoya wari mwetu Ora no wende muthamaki ujigwe Rimwe ni nginyaga ndungorwo ni inya Ihoya rĩakwa nĩ uwe age inya Tokari wendi na ihoya wari mwetu Ora no wende muthamaki ujigwe Rimwe ni nginyaga ndungorwo ni inya Ihoya rĩakwa nĩ uwe age inya Disa Karise na wakigwa uria ena mũrori mwega na rwĩmbo rwega na message njega na nĩma Ngai gũtirĩ thome atoĩ no ũthiĩ wĩcirĩtie nĩ mũndũ watwara wĩinũke na kĩrathimo na wĩra ta ũcio nĩ ũngenagia mũno ngona andũ nĩ aingĩ mũno maratwarĩria gũkũ okay Joy B araiga ngũgeithie no mwire nĩinaga wega na nĩegũthiĩ haraya napenda hiyo sauti yake sana mũnjũrĩrie kana nĩekagĩrĩra mũndũ backup nĩguo orio nĩ Joy B waiga nĩ wĩkĩraga backup okay asante sana haya hena mũndũ ũngĩ haha ndananjĩra rĩtwa rĩake na igane tabarĩra nĩ njega na nĩrakenio nĩ wĩini waku gũkũ gwa team Makombe Pilot rĩ matwĩroreire mũno Esikasupu ekuo mũno na mũndũ gwĩtwo
Isaac Mr. Hope. Haya, mdogo Tomere ama yeye Disam Kalise big up, kumbe unakuaga muibi. Usio daroi. Haya, huyu ni muibi. Haya, Triple M ona yake daramenyaga. Haya, ni amenya leo. Mwimbi wetu wa leo ako mwa. Usio ni Agnes Ihiga. Ihiga wewe muno. Haya, amere ama yeye akaigani kabisa siko wameja. Wow, rwimbo rwega muno. Na ando aige muno na ati thauti ni njega muno. Acio maratwirorera na metagwo team Makombe Pilot. Tukicokereria kuri we mundu gwitwo Disam Kalseri. Tombereria mundu wi hau uturaga tondu ndaigua waturugano rwa miaka 18 tondu watwira mwaka wa 2002 niguo watungire nyimbo na ugiikara nacio wagite uhoti na hindi no uguthie gutwara mundu ke backup ni mwaka uriku ni tukite hindi twari kindu to 6 kwari 26 uko waikarite miaka 9 utari na kirigiro gia tirumbo ruru kana ngaro record miaka ni ndakinyite andu nginya gakua ngoro ndakinyite andu gakua ngoro na no haro inaga handu ukaiga wathikanira ini ukaiga ni kuinira andu rwimbo ruru no kodi ra record ni ndathiaga na ngaina na andu magaciamukira wega muno nginya andu angi makauga korwo nyimbo icio ni ihuritwo ri no ikorwo ci mbere muno niguo na tanjira atiriri tondu kwi mundu nakwirorera mbe aikarite na nyimbo ciake mieri 6 tu na riu nginya ni aregire kwariria andu ni uria arakarire ngai ati ngai ni amuthuire mundu ucio ngimwira atia ni no njaririe mundu uria rindi guikarite hau ni na nyimbo ciake na ni araigua hihi ri takuite ngoro ni no ndimwire atiriri ati ihinda ria ngai no rio riega niguo ihinda ria ngai no rio riega na no ugerie gutengerania na maundu nigetha ukinye kuina no ihinda riu ritakinyite ri ndungithie haria ngai arenda tondu ithuĩ maita maingi ni twendaga gwitwara kuria ithuĩ taru ni hakwa he uria ndendaga ngatuika no mubango wakwa na ngai ri tiguo uhana mubango wa ngai he kuria we endaga ngakinya na ringi ni ona haria ndendaga gukinya ri ringi ona no hanini haria we ngai atarenda ni nginya kuguo no njuge atiriri mundu angikorwo hau nena nyimbo ciake ri ni akiriririe na hoye ngai wahoya ngai ri ni egukuonia njira we mwene tondu taru ni ri ni ona ndiamenyaga ati ni nguthie kuina tondu ni mutumia cia ngorire ngithaka instrument kanitha no kite gucera kuguo nona riria aheirwo chance ya kuina ngimuthakira instrument akigua mundu ucio ni arathaka wega arafu hau ngiheo ni chance ya kuina akigua mundu ucio ni araina na no aine thauti njega riu niguo ajitire studio nona kuguo ni gwika undu tu na ngoro theru na nyimbo icio cia kuona okoro ndurutite ri no wega ukarathimaga andu nacio tondu riria uraina ringi uthia wakora na Destiny Connector waku akuraina ni waina wega ni gukurugamira ringi nyimbo igiri kana ni gukurugamira nyimbo ithatu kuguo no njire mundu ucio wi hau uikarite na ndari aina eterera ngai na weterera ngai ri nduri hindi ugaconoka nderu gutwara kuria we arenda no ti kuria we urenda thank you muno andu no maranyandikira na magakinjira me mitambo-ini na marakenio ni wini waku na uria uraria ciugo cia ngoro na ngagikena muno na tondu ona we wi umwe wa macambiki makwa maria nyendete muno ri ona ndikwenda tuthie break wenda kuhe kanya gaka utambure andu maigana ona ida ni 10 kana ni 20 ukorwo kimatambura nigetha ona meteire gukorwo ati umwe wao eguku thiini wa studio cia Eco TV ni mani horo wa ma niguo nikwambiriria na mundu gwitwo Grace Grace wa Naivasha niguo Grace wa Naivasha ni mundu koretwo bado ecambiki na ni akoretwo agika wega muno to turanake kure mwena wa Naikuru no rudakiurite ku riu tha ici ego ku mwena wa Naivasha ni ndagutambura muno Grace na ngona mundu gwitwo Riz Kamam na ngona mundu gwitwo Queen Kim na ngona Radia Munio na ngona SK Macharia na list hiyo nego kiritwo ginya Disam Kalseri ngona mundu gwitwo Ruth Mwangi wa igikiro ngona mundu gwitwo Magikei Samkush na aingĩ ndingĩhota kumutambura tondu mũrĩingĩ na kure mwena wake na ndirero ni mundu gwitwo Pastor Jenga ni atwĩroreire muno ucio ni my brother ngai akurathimĩra ni aragutwara kunene na ciana citu ciothe akina Kariuki nao othe mageithike muno Naivasha ndina ciaria kwa angĩ bado mageithike na twi hamwe muno na ni kuri na timu ingi ikorwo kure mwena wa Kiserian mundu gwitwo SK Maina na Lucas wa Kiserian na Ruth Mbatia acio the ni aria
makoragwo maikarite thiini wa show ino na acio matiumaga thiini wa show koguo ndina macambiki maingi muno ingigeria gutambura no ni mukundekera tondu riu ni ngwambiriria nau na kurikia nau tondu Facebook yakwa ihana undu ungi WhatsApp ihana mahwa kule mwena wa Murang'a ri kwina arata akwa kule mwena wa Kahuro mageithike muno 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 kuna mundu gwitwo Wambu na Joyce na aciari ao othe mageithike muno na ndimendete muno ndiramenya thaa ici mokirire tene nigetha matwirorere yes thank you muno na mundu gwitwo Jimmy K na akĩnjĩra ngugeithie muno muno ni muini akuma kule Naivasha nake anjĩra ngugeithie muno muno na njĩra ni ekwenda onake ari ukoha mwire ndagate kioneki haha ni eguka amenyanite nawe nawe no wahota guka ri to gukimonia gacira niguo ni ndakena muno ni tondu woguo woka na no warathi bandu ingi no atumwa andu ingi muno magena mwihoko niguo na ni atiriri andu a family hihi no akimahutia hihi aria muciaranirwo kana matigagithie kuga he uguthoma andu acio ukariganirwo rithi ni kugeithia mundu gwitwo Rucia wa Mbui ucio ni mami witu ni kugeithia Samuel Kuria ucio ni my dad na ciana citu ciothe ni ngumageithia mambiririe ni Kariuki Jenga Gitau Kamau Githinji othe na Wanjiku witu mageithike othe haria mari na Wangui na Jeni icio ciothe ni ciana cia ciana citu angi na marathimo muno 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 ni tondu wa kunyitira na mahoya na hau tukinyite ni tuguthie mbere ni tondu wa Ngai yeah good thank you muno Agnes Higararia no cio urahingura murango aka ni mutoto wa Sonko acha ti mutoto wa Sonko mutoto wa Sonko ndari guku no uri arahingura rito ni rirathi kuhana na tondu nake etagwo toto ni toto urahingura murango no ni akihinga thank you muno Agnes Ihigani gukorwo wi mitambo-ini na tukirikiriria no twende utwire kuria mundu angienda rwimbo rwaku kurirorera wega angirwona okay nyimbo ciakwa ni cionekaga YouTube ungietha Disam Karuse iyo ni channel yangu ni ukora rwimbo rwitagwo roho waku na ni ukurathimwo muno ni nyimbo na hena ingi bado nguthi na mbere na guikia tondu nyimbo ndina nyingi nguthi na mbere na guikia no aria itarari na uhoro cia guikia YouTube muno no ndina nyimbo nyingi muno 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 na ni ngucikia ku wiki ino ni ngucikia ku othe menda kwirorera magacirorera ogwa the YouTube Disam Karuse subscribe mbeya kwirorera nyimbo kabisa thank you muno tukirikiriria he mundu ngienda gukinyira he mundu ngigatiriri ni ndirenda kwariria mundu gwitwo Disam agikunyitana na beriko mundu gwitwo Triple M ambe geithike muno tondu ratira njathe gwa kuinuka ndikora njage gwa kuinuka namba yakwa ni ngumuhe namba yakwa ni 0743 409 849 0743 409 849 Facebook ni Disam Karuse na gutiri ungi no gaka Karuse yeah good mundu wa kena muno aiguite ati guku ni kuri toto ona wacera guku mundu gwitwo Magi Muriuki ukaiga wonio toto inde ndwakiona toto we sawa nindakena muno ati weka toto huko toto ni akeni andu muno ni ndenda kurikiriria na tukurikia ona rwimbo ru rwaku rwa roho waku na ni atiriri ni njui andu ni makena muno ni tondu wa gukona guku na we no wetugienda gukiuria hihi no iga tongienda gucoka ringi guku ri ni ngudakigwo ni mucii tondu guku ni ndite ngajua kahua tondu njukire ndi muhehu niguo no riu thaici mutirakiona ndi sawa thaici na ndirabatara jacket guku ni mucii na ni mukunyona oro ringi ni mukunyona ringi riu ni hindi riu murango wahingurwo guku muri nyonaga riu o mwenda thank you muno na mandirikanie twire team Makumbi Pilot maturirikanie no goka guku muthenya wa Monday tondu Monday ni Stabua Shabiki Monday koguo ni tugukorwo tukiririkanio no ugoka guku muthenya wa Monday na Agnes Higa aiga adoka kuu ringi mukanyonia toto haya sawa sawa ngakuhia murango-ini no aigua uria Jose uria arakwira
Ngũkuohia mũrango-inĩ, araiga ngũkuohia mũrango-inĩ tondũ ndona mũtambũra. No akaigana kwao. Ũcio nĩ Mary Amayeye no ũrakũria ũguo. Ndĩreciria no goka gũkũ man. Ndĩramenya kana nĩ DJ Serious kana matiraririkana wega. Nĩ tũkũmenya. Nĩ kũririkana nĩ Agnes Ihiga. Tũkĩrĩkĩrĩria ũrĩa ũndũ ũngĩra andũ tũkĩmatiga rĩu kiugo kĩmwe ũngĩmatigĩra kĩa mwĩhoko nĩkĩo ngwenda ũmatigĩre nĩgetha tũmekĩre rwĩmbo rũu rwaku. Okay. Kiugo kĩa mwĩhoko nguga atĩrĩrĩ. Nĩ tũikare he Ngai na tweterere Ngai. Nĩguo. Na harĩa twendaga gũkinya rĩ, Ngai nowe gũtũkinyia. Na wewe ũikarĩte hau ũrĩtwo nĩ hinya. Ũikaraga ũkĩmenyaga atĩ Ngai ndatũkĩragia we agakoma. Nĩguo. Atũraga hamwe na ithuĩ. No nawe harĩa ũrĩ Ngai nowe gũtwara harĩa we ũrenda gũthiĩ. Nĩ ndĩrenda ũru nĩ ndakena mũno nĩ inyuĩ tondũ okorwo mwĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa show ĩno ya Makombe Pilot. Na nĩ tũgũkorwo twĩ hamwe na inyuĩ tondũ no ndĩrĩgĩũkaga. Rathimwo mũno nĩ gũkorwo mwĩ tuned. Good. Thank you muno na thank you Agnes Ihiga nĩ adirikania tugakorwo na Samido DJ Serious. Ewe ndirani akimũria kana nĩ njete njĩrĩ ndoge akĩnje ningĩ tene gĩkinya bande nĩ merire. Wewe wĩta mwega ũkenja Sunday hwaĩ-inĩ na nĩndakena mũno na kĩrĩa kĩangenia mũno harĩ maũndũ maku mothe mũndũ gwĩtwo D-Sam thengia gũkorwo nĩ raina wega he kiugo watũhe he kiugo wera mũndũ na kiugo kĩu ndirakĩigua na mũndũ ũngĩ na ona aya maratwĩrora matirĩ makĩigua rĩngĩ atĩ Ngai ndatũkĩragia we agakoma. Nĩguo. Koguo ndũgecirie atĩ nĩ ũgũthiĩ gũkĩria Ngai. Ngai ndatũkĩragia we agakoma nĩ kiugo kĩa goro mũno kĩrĩa gĩatũtirihĩra tabarĩra ya gũkenga mũthenya wa ũmũthĩ kuma kwĩ mwegani witũ ũgwĩtwo D-Sam Karisi na nĩgetha tũhinge na rwĩmbo rwake niĩ no gũkugĩra ũhoro njuge Ngai wa muoyo akũrathime na agwĩke maũndũ mega ma ũtugi handũ-inĩ ha Lawrence Thiongo na Ibrahim Mushiri gakwendithĩria ũgĩe na mĩaraho mĩega tũgacemania nawe gũkũ mũthenya wa rũciũ na rũciũ ndakwĩra tũgakorwo na andũ gomokai mũnyue ndawa ona irĩ ndũrũ na Hashon Maina no tũgakorwo twĩ nake thĩinĩ wa Throwback and Testimony Thursday. Geto Makombe Pilot, bye bye, Ngai akũrathime. D-Sam tũkũtherie rĩngĩ rwĩmbo rũu rwa roho waku. Ndũkarĩ wende na ihoya ũrĩ mwetu korwo no wende mũthamaki ũnjigue ĩmwe nĩnginyaga handũ ngorwo nĩ hinya ihoya rĩakwa nĩũheage hinya ndahoya ũnjigĩrage hinya Ngai ndagwĩta ndĩ hitho-inĩ ũkanjĩtĩkaga na ndũkananjehererie roho ũrĩa waku ũrĩa waheire andeithagio mũthenya ndũkananjehererie roho ũrĩa waku ũrĩa waheire andeithagio